Gĩthĩinĩ gĩa kahũa gĩa Keritho thaitĩ-inĩ ya Ngiriabu Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ kwa arĩmi akũrũ magomanĩte na rita rĩrĩ arĩ kwamũkĩra iheo cia thigũkũ kuma thaitĩ-inĩ ĩno. Arĩmi aya a kahũa makiuga atĩ thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra rũhonge rwa kahũa nĩ ũici na ũgũri wa kahũa na njĩra ya ngungo, na ũndũ ũrĩa ũtigaga arĩmi aya na ũkĩa rĩu makĩũria magitĩrwo. Nĩtũkoretwo twĩna challenges nyingĩ mũno na makĩria ũrĩmi-inĩ witũ wa kahũa kũrĩ andũ aya akũrũ, na nĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkire nĩgetha tũgĩcire na tũcire nĩ ũndũ wa indo citũ. Challenge ĩrĩa ĩmwe tũkoretwo twĩnayo mbere nĩ ũici wa kahũa ũrĩa tũreta hawking kana farm gate. Ũici ũcio nĩ ũtũmĩte arĩmi a kahũa makorwo mena mathĩna maingĩ mũno tondũ aciari ta aya akũrũ matirona toro. No rĩu nĩ tũrahoya thirikari itakorwo no ĩhote kũingĩrĩra, tũkorwo twĩna sheria ĩngĩtethereria hawking nĩgetha tũnine ũhoro wa ũici wa kahũa na aciari aitũ magĩe nafasi ya gũkoma magakoma makaiganĩra tondũ nĩ ũkoretwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno. No tuge management ĩno ĩgerie gũka nginya kũrĩa matũra-inĩ, tondũ rĩmwe kũrĩa matũra-inĩ tũthĩnaguo mũno nĩ aima kahũa gũtuĩra kahũa tũtekũmenya. Kuma angĩhota gũbuata andũ arĩa magũraga kahũa na kũrĩa matũra-inĩ no mahote gũtũnyihĩria ũici kũrĩa matũra-inĩ na no tũkene mũno. Arĩmi aya makiuga atĩ ũrĩmi ũyũ wa kahũa nĩguo ũkoretwo manyitĩrĩire kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ na ũngĩaga kũgitĩrwo maiya gũkorwo hatĩka-inĩ nene. Tarĩu tũgerie ũhoro wa athuri mũrona mwega na atumia aya akũrũ mothe gũtirĩ mũndũ ona ũmwe angĩhota kũhũthĩra thimũ. Tũkaga gũkũ tũkaheo mbeca na management na magatuĩka maũndũ arĩa mangĩ mothe. Koguo rĩu kũheo mbeca na thimũ nĩ kũnina rũciaro rũrĩa rũkũrũ runde kuonania atĩrĩrĩ tũtirĩ na bata na morĩtie thirikari ndĩgetĩkĩre gũcokia mũbango wa DSS ũrĩa wakorirwo gĩteanĩrio nĩ igoti, makiuga atĩ marĩhi ma kahũa na njĩra ya thimũ nĩ ũgwati mũnene kuona atĩ amwe matihotaga kũhũthĩra thimũ ici. Ona korwo rĩu tũtirarĩa na thimũ, amwe nĩmo mararĩa, amwe matirĩ kĩndũ marumĩte, tũtikwenda mbia cia thimũ, tũkwenda kũrĩhagwo ũguo tũrĩhagwo. Twenda gũkomba mbia tũgakomba, twenda gũthiĩ kũrĩa kũngĩ tũgũkombithio nĩ arĩa mangĩ tũtiakũra tũrĩ akũrũ tũgekwa gu tũkatuĩka andũ ega, andũ megwĩkini. Na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa thaitĩ ĩno Harrison Shoba, matacũkĩtie makinya ma kũgitĩra arĩmi na njĩra o ciothe na njĩra ya kũhamũrithia broka wonjoria-inĩ ũyũ, akiuga atĩ magũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria akũrũ. Mũno no nĩ tũgeretie kũhũthĩra njĩra ĩmwe ta kũhũthĩra macibũ na block in charges arĩa tũkoretwo twĩnamo, tũkathiĩ patrol nĩgetha tuone aciari aya matinaga toro na indo ciao nĩ ciakinya factory na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũngĩ tũngĩũria thirikari no ũhoro wa kũmagitĩra tondũ ũngĩcuthia aciari arĩa twĩnamo 90% arĩa twĩnamo ta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aciari above 70, nĩ aciari makĩrĩte mĩaka 70 na aciari a kũmera no marĩhe kahũa na thimũ. Nĩ tũronda ĩ changamoto. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.